Mwendo wakwa mariro iriro riakwa ria ngoro ndoiganie ngwanirire munyendi guikare uwe iragoya riria yakwa wanie no nie yakwa wa mamingo gana riria imuoyo wire ni ngwenda kona iriro riakwa ria ngoro nginya thakame mami hakiri kanjira nowe mwendo wakwa mariro Thank you so much. Gokonegwa kameme kayo kamwe gitogethie na mbere na gucanjamuka muthenya uyu ni tukoragwo na njorua yako thimugeni witu egoko ndugathenge mitambo-ini ya kameme kayo kamwe Kenya na kuria na Kenya ona kuria gwetagwo Kameme FM official fan page on Facebook on Facebook ingia pale nigetha tukiigua horo wa njorua itu yako thini njitagwo baby top getwo General Gakoge aka Mugaka rwimbo ru ni rwakenia mundu gutwo Murigo emitambo-ini ora muthuri uretwo wa werwa nyina wa mwihakiri mwena wa Morori kia Bogori arauga makenete pio mundu ungi nake ndari nake na haha ni Amos Njenga muriithi ena ikuru nasema munatubamba asante tunashukuru rwimbo ru ri nuraririkana rwimbo hindi iria ciinagwo ru rwa Mariro ni rwa gatene ruo ngwe watu hindi na ritu makiambia gwetwa atiri turitwa Mariro taruta ugeto Mariro na atumia ni mari gacengi kao igwa wathikara kwa nyina wa Mariro ritwa ni ritwa ria muiritu etagwo uguo kumbe ni uthaka ogo ni ngari wakora cigitwo manyanga wona maundu mari Mariro riu titha icio igwa nganya siku ilikuwa Mariro manyanga turathi na ngari era manyanga Mariro rebaro wega muno Rowan the late Albert Gashero tugicanjamuka riu ciendete wega thaa ithano ikahetũkia ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Gomoka na Go Monthly Packages kuma Safaricom. Kugura Go Monthly Package hura star 544# kana ugure kugerera My Safaricom app ucoke uspin the wheel wihotanire iheo hau kwina guaranteed makiria ma milioni data cia kwihotanirwo milioni 1 o mweri na mbeca farifari thiini wa M-Pesa o hamwe na data mundu wothe ni muhotani na Go Monthly kuma Safaricom. Kenera kuhura thimu utai na stress wagura Go Monthly ya o mweri na wagura ndukariganirwo ni guspin the wheel wihotanire. Gomoka na Go Monthly Packages kuma Safaricom. Very well. Tugotuge 250,000 Kenya shillings. Na tushoke tugotuge kindu gigwitwo 30,000 Kenya shillings bonus. Na ni raithi muno tenyera thimu-ini yaku. Hare M-Pesa ni wikire 825454. Account wikire KE. Wikire Kameme shilingi 99 peke yake. Rebecca Muthoni. Johnny Gathu naona namba ya private ukamenya ni Kameme nako ke maundu maingi muno tondu mio thikiriria tu na Iva Nyawera business number ni 825454 na wona wetio account ikira Kameme kana K ucoke utume ciringi 99 Brico Homes ni matureheire Almasi Gardens kuria Matu. Yes. Kundu kwega muno na guthaka muno gwagwa kamushika na nyumba cia biashara ona kana kurima. Neguo. Na broti ici cia kilomita 1 tu kuma Garissa Road na ndagika 8 tu kuma Matu Town. Broti ici 50 by 100 thini wa Almasi Gardens Matu ukenderio na thogora wa 330 wagura cash marihi maya ni hamwe na thogora wa title. Na kubuko na shiringi 50 balance ureke na meri 6 site visit ni oro muthenya ni wega umenye ati no hure na beno 0721 077077 kana masharera Jewel Complex second floor Roy Sambu kuligania na TRM. Still ni kabuni ya wedia wa machine cia gikiro kia iguru kuma Jeremani na riu ni marakagwira first anniversary goku bururi-ini. Still medagia machine ta high pressure cleaners nicio cia car wash machine njega na oho ni medagia vacuum cleaners. Still high pressure cleaners nicio gikiro kia iguru cia mwanya na cikaraga kwa ihinda inene itirathuka ndugutinda ugicinirira
Oho still mena vacuum cleaners ici ni cegekiro kia iguru na ni kuri cia mahuthiro ma mucii kidogo turia tunini o hamwe na nene cia biashara ta kinyumba giki gitagwo DSM Place Kijabe Street na kundu kugita kuu Jumamothi ino tariki 8 still ni mahaririirie muthenya munene muno wa monanio wa machine ici kuria karao kuria gwitu Nyandarua La Montana Auto Spa and Carpet Cleaning o hare hakuhe na Catholic Church Kware area. Muthenya uyu ni gugakorwo na kihitahitano kiretwo Steel Rigia Power. Andu makaheo mweke wa gucindana gutumira car wash kana gucindana gutumira car wash machine na vacuum cleaner na aria makahota guthambia ngari na ihinda rinini bio. The shortest time. Yes. Ni makaheo iheo mama. Nyukeyumiria Jumamothi ino kuria gwitu All Karao La Montana Auto Spa and Carpet Cleaning hakwena Catholic Church haria Kware wionere wikenere wigurire machine na winukie iheo mama ohoro makeria ungenda gukorwo kigura indo cio ndakwira gwa Steel Honana Beno 0111 04 1200 0111 04 1200 nigugete nigukuhe kiheo andu atano muthi wa gutuma SMS kuri 20014 ojere ati igogona riu kana Steel ya Rigi Power kihitahitano kiu na muthako ucio ugakorwo mwena uriku arika kiugo Steel tugakoroko waigua tari kamango waigua gikuyu arika gikuyu waigua ta waigua tari thogonoi kana githogoro kana maya ihe tuma SMS yo kuri 20014 nigukorwo ngigutuga na uhoro cio ni mwega na ni wagithio ni muthuri uruta ku wetagwo Kang'ethe Njoroge na mesalimika the peer consultant Steel Kenya you know all the way from Githunguri Kibishoi na ageithie mamu wa nyina wa Iani ura mugweta mundu no eciria umariri acuko riu you know kuma bururi wa German kwa loto ni turainukia 1.4 million Kenya shillings wefange 77700 account ikira kameme shiringi 70 muthako ucio ni hetukitio ni BCLB 77700 account ikira kameme shiringi 70 oitha 1.4 million Kenya shillings turacokereria na njorua ya kothi. Woi my sister ndina waru nyingire nda gutwara marigiti na transport na gari ya njoro ni ndigire pole sana waduta ni waritie na Simon tamenya nake ni thiu ndiramenyera gukinya waru thoko muthi ona nie ndirario hau no muri muhituku ndiragia rori yakwa jero nywa ya Isuzu NQR riu deliveries ni chap ndirono nawe ni urafatara kuigurira rori yaku ya Isuzu ri no nyende muno kuigurira nani rori yakwa ya Isuzu no riu ni nguhota kuigurira no wigurire rori ya Isuzu NQR wina deposit ya 230 no rute wira mieri 3 utari urambiriria kuriha biashara haingoji sherera dira wa Isuzu uri wi hakuhi nawe kana uhure thimu 0800724724 wigira na Isuzu NQR yaku umuthi Isuzu NQR available for immediate delivery ando mogati nikithikura hiu mimi sasa huyo baby top dragona to froti na ngirida toitha wego kogorera kagima we rianda nende muigireire kare kori tigitha to oguthambio we no we tareke nyambe ngutwererie kwa Association of Real Estate Stakeholders achonea inakuorota Moikari wa Keno Muranga gatano gaka twigwa kuja okoshimanie na team Shanjamoka Modoni wa Keruba aka Baby Tops na General Gakogi aka Mugaka Nyogoko togio mwago ni waithaka wa jeni emwe kwemwe kuma Keno negatano gaka toge Shanjamoka emwe kwemwe kuma Keno o hauja ya muthokijo tumagaretio ne Association of Real Estate. Thank you. Kuni kore tugacemania muthenya wa rucio kuri Keno na tuthongothe na waithaka wa jeni ni tugacemania kwa loto ni ndakwira kwina 1.4 million Kenya shillings oitha 77700 account ikira kameme shiringi 70 uhotane besha na guest wetu yuko hapa.
Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ ithaa rĩa thaa 5:30 nĩ tũkoragwo na njorua ya kothi every Thursday. Yep. Njorua ya kothi tũkagana nake rũgano rwake tũkaigua agereire marĩkũ angĩgakinya gũtuĩka njorua nĩ tondũ ũmũthĩ twina super njorua ya kothi. Oh yes. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgatĩĩka mũno nĩ tondũ obici ya kameme kayo ka mũingĩ nĩ twacererwo nĩ mheshimiwa wĩtagwo Kawanjiku. Ona korwo nĩ tũrarĩtie na Ngario Junior na nĩ tũrarĩ nake ira nĩ angĩoka ambe atoinere rwĩmbo rwa Kawanjiku tondũ rĩu ona ihe gũtirĩ gĩgĩtoĩ rwĩmbo rũu nginya cia gĩthogoro. Ona cũcũ akũrũ mainaga. Kawanjiku. Can you imagine? Yeah. Andu makinagira ati ginya Valentine's okainira mundu waku Kawanjiku. Rwĩmbo rũu nginya twathi twĩ ma MC rĩ ũhiki-inĩ rĩ wenda andu makene twambagia naruo twaingĩrĩte thakame-inĩ piũ. Ũreciria nĩ rũbati gwĩkĩrwo TikTok. Yes. Ihe cia gĩthogoro ciga tũrathura Kawanjiku. Atirĩrĩ please gĩthogoro mwagoroka yũkĩragia manyina mami ũririkane gũthura Kawanjiku na hĩndĩ ĩyo mekĩpigĩlio. Very well. Ĩyo nĩyo njorua ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ. Na njorua ĩno ya kothi ĩyo yana ngũtha mũno nĩ ĩhũrĩte rĩu tũkwamba rĩu twambe tũiguane. Ĩno ĩtagwo gũkorwo nginya mũtukanio nginya wa njanjo ya mũtũrĩre tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo Gatonye nĩ anjĩrire ndĩmũhũrĩre thimũ nĩgetha agĩithie mheshimiwa nĩgetha rĩu ĩtagwo bipartisan tũgĩe na kĩũndũ kĩa bipartisan korwo nĩ ngũkorwo nginya ngĩethana na mũndũ ũgwĩtwo Gatonye wa Mbũgua. Good morning mheshimiwa. Good morning baby Tops Muthoni wa Kiruba. Are you the youngest mheshimiwa? Tamakanga niwe the youngest. Kwena ngĩrĩu andũ anini nĩ meyũngĩrĩirie biũ. Tanyitirira Gatonye. Oyo Kawanjiku. Mheshimiwa. Gatonye wa Mbũgua. Mheshimiwa Kwero atĩa? Na wĩrĩra-inĩ ndũkamũhoe mbia. Wĩrĩra-inĩ ndũkahoe mbia. Rĩu we nĩ ũrenda atĩ ũtwarwo kũndũ gwĩtagwo maximum prison atĩ nĩ wahũra mwana ũyũ wa mũtumia mũno. Akĩngwĩre no ndĩrona rĩ niĩ nĩ ndekĩire mheshimiwa kambĩ-inĩ ĩrĩa nene. Na njĩra ĩrĩkũ? Agĩta andũ arĩa etaga handũ akamera nĩ mwandeithirie rĩ ndabatiĩ gũtiga ndungata ĩno ya Ngai. Nĩ ũrĩa wamũtandĩkire kana nĩ ũrĩa wamũteithirie? Rĩu ya kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ reverse psychology. Wewe wĩte mheshimiwa ũmũhonji gũkũ mũthenya wa Monday. Niĩ ndarĩ wa Kawanjiku. Ona hĩndĩ ndahĩtũkĩire Rwaka na vuvuzela ngiugaga atĩrĩrĩ nĩ UDA na Kawanjiku. Gatonye abokome see you. Nigeria njorua ya kothi. Very good. Karibu sana mheshimiwa. Na netwake na muno nĩgũkorwo twĩ nawe. Asante. But you must be the youngest. No, I'm not the youngest actually. I think twĩna mũmbunge nĩ andũ meciragia ndĩ mũnini ũguo no ti mũno. Tondũ ngĩrĩ na mĩaka nĩ ndakinyirie 38 years. Kai. Below 40 you that old. Kuna munini gũgũkĩra. Yes. Mũmbunge wa JP John Paul Mweregere. I think he's about 36. Ucio nĩ mũmbunge waku? Wana gũkũ Imenti. Ũrĩa wahetwo ngari nĩ Uhuru. I think he's the youngest. Oh. Geithia mũthikĩrĩria wa kameme kayo ka mũingĩ. Asante sana Nyambe Joe mweke geithia mũthikĩrĩria wa kameme kayo ka mũingĩ. Yes. For sure I have been looking up to this show. Gucia nĩ ngũthumburĩte na gatugia ina. Tondũ ndaigaga kameme. Mĩaka ĩtũre na ni ndũre. No nginya ngoka. Andũ tondũ nĩ twendete kameme. Ona mwana ma no ndekoraga ngĩmũthikĩrĩria. Wakuhalo ũguo ndahingũragĩra kĩigua ngandĩ ngũhoria. Gacoka kaigua Kiruba igĩrĩra igũrũ
Niwe hiya wakwa. Niwe hiya wakwa munene. No, o uri orari mkwiragwo muregwo ni andu muthamaki. Niguo. Koguo gacokia ngatho muno. Tondu hindi iyo ni wira, andu nginya marute wira. Andu matituraga hau, siasa itiri uthu. Aru siasa ciukaga ithiete. Ucio twakorwo twi ndugu, ucio uria turari ndugu nyingi wakorwo ni twahitania. Tondu interest ni tofauti. Thokerie ngeithie muthikiria wa Kameme haria hothe ari. Especially andu akure gwitu Kiamba. Ndimera ni ngatho makiria. Ni tondu wa kuhe mweke wa kumatungata. Na tondu ni matuire itu na makiuga ni Kawanjiku na UDA. Juru ndimera andu ra ndimeraga Morris indebted. Ati ndigoro na thire wao na ni njui ni thia na mbere na kumarugamira uria mangienda. No tuguthi na mbere na kuriha. Ni tondu tiganio ndingiri haha kabisa. Koga macokeria ngatho andu itu aria mutwaragia ruthiomi ruru kuria guothe mari. Ndimera ni ngatho tondu njugutiri mundu tahoyagira. Njamaragia na mundu akanjira ndari Kiamba ngamwira tugacemania ungi na gukura ikipi akanja ni twakuhoyagira ngamenya tondu andu othe hindi iyo ni mahoire muno to githono giakwa no kio kiari kwa that particular time na ngamacokeria ngatho muno mundu wothe wanyitire itemi mundu wothe wanjeciririe wega ona gatonyo cio wanimaga ati ana kariba saikora no uguo tondu publicity is publicity andu mathikiriria maigua uria ringi kana gatonya ndi mari ringi atumia makahe sympathy mundu ucio arahura mwana ucio aramuria ki ucio niwe tugathu it is true wewe katonya raiga it works na ni rutaga wira koguo nandi ndathie macinani ngahura Kameme hanini no ndathie ucio ngathikiririo Gakora ndi amiongerera majira ndo ni maenda kuigwo muthe Kameme raiga ati horo wa Kawanjiku magathikiriria with God so far so good ha tukinyete ni hinya wa Ngai tia ni mwathani tutingionete muthenya wo karibu sana asante sana karibu tugacokia ngatho muno nawe ni gukorwo twi nawe na ni waiga publicity na nginya nake muikia wa kura riu ni araigua uria turatheka ithui tukona uri gari gucia mbembe aru matige kuenera tuhiu aru matige rumena riu ni maraigua turana murigo aitumbi everybody ucio riu ni wogima koguo karibu sana kwa Kameme muthenya wa muthe wi njorua ya kothi thengio wi njorua ya kothi na no igwe ni watuhe nginya miaka yaku yani gatonya karima mwana ona ndakimaga ndegurio ni gibarua twarihitwo ni ndama orocio ni ndama netwo auge kana tu ature amurengerete kanyamu riu ri tatwire maritwa maku ni maritwa makwa njitagwo John Njugu na Wanjiku tondu njiarĩirwo kuria kundu gwitagwo Gatono Gatono ni kundu gwitagwo Cianda na Kawaida guku ni Kiambu Kiamba ungiuma banana ri kana wanathie mwena ucio uthiete ogereire bara ya kundu gwitagwo Nazareth Hospital akondo handu hetagwo Nazareth gicagi gitu ru ki thutha ucio wa Nazareth Hospital kana gwa kundu gwa former mundu wetagwo former PS uria woragirwo wa youth uria establish ya youth wetagwo Murugo gicagi ru gwitu ni neighbors we neighbor each other wetagwo na kukimoro ni mutumia gwitwo we oragirwo ni mutumia maitu wetagwo Philomena Wanjiku wa Karanja kana wa Karuma the late ahurukire 2010 hau na ni last born gwitu koguo ciana cigana my na 4 siblings 2 brothers and one sister very good riu aciarirwo kuria Cienda kuria Kiamba ri ni uguingira cukuru kuu ni nguingira thukuru mukuru araruta wira uriku hinde mukuru arutaga wira wa kahoi-ini kundu gwetagwo kwa Brookboard tene hau gwitu no kugutigarire Kiamba ngima Cienda ward kundu kwina macani na kahua kuria Valentine ugithina Kiambu ni kuona kundu kwina Valentine kundu twitaga Kifufuti kunu kwa maitu athia gutwa kahua guceha kahua nu twahinga thukuru twathia kumutwithia kahua nigetha akinyie thiku so koguo nikuo onagira gia kuria na twana twake tuna agatuthomithiria handu hau uguingira cukuru iriku uguingira cukuru etagwo Gathatha Primary School twathia kilomita ta 5 atia hindi wi class 1 5 kilometers ugithie thukuru na gucoka kilomita ingi 5 ni gucoka wingatirwo video thiete kilomita 5 ukuingatwo wega muno mwarimu agikinya kirathio kondu rihite bithi ndungiagire list ya andu aria maraingatwo we ndwagaga ndungiaga list ya andu waigwo muthe
ni kuraingatwo kamenya no turike inuka Oh my God. to no nginya kora thini wa list ni riko ya ndara maraingatwo tondu probably kiria muciari ahota guthukuma that particular time kiari kenini muno igwa turiana amwe methuku ithuothe twi thukuru koguo nginya gia kuria ni ga story gakoragwo hau uguo ate ni ukuranira maita maingi ona maingi ni maria twathia thukuru witu na ku gicagini ni kwari igwa nyingi no ndungeire tondu ni watwabundithitio ndukanaie riu wataimanaga na mundu uri urite kigwa ta gitonga ukiinuka ate nori ga mundu ikurira oye imajoera mundu urite kigwa ta gitonga nduri kuri mundu uri akigwa ta buthini na gitonga darahinya wega akari uguo agatiria haha gate ugathi ukirora gandiha era mundu ndigetha ugie ka energy ga gukinya ki ate ga gukinya ukahiha ate that is right ukahiha ugathi uguo na baro kirogota ukiriaga ukahiha Ngai wa matuini kugorere uragera uguo bara wacemena ciana ta icio ri nyi njugaga maundu ma Ngai wona 10 na ndwarwarire na ndia tutiarwarire I'm telling you Ngai ni wa tha nyingi tutiarwarire twang'ang'ana go gwathire kitheri kire gikurugitwo itari mboco gigacoka gigakimwo na marutu no kia hwaine oh my God ohihire kigwa kanukitwo ni mundu utarahinya ugie energy wabi hote ukinya mucie rugakinya mucie wakorotha tondu ni akirika bedroom gake ikonda kindu kingi kuhingira hau githeri kire muriri arahe hwaine ndugokoro hihi ni Ngai ni kumuonekanire na njira ingi rumu akoraga theri kau ngiagithi gwetha tunyeni twa mutu kana something kana ngima kana gathi gutuma kwa neighbor thiwirangania ringi gutire kindu no ni ahagira mafoco no to mafoco mahuti ma waru ona mahuti ma waru makoro tiga makoro mahuti ma kumunyo ugu yes ringi gutire kindu akamekira riko magatheruka akamakaraga ko ena tumaguta tunini Ngai wa matuine matiga oi Kawanjiku ndigenda kwira ndi handu makoma maumite kuraihu acoka ringi akamenya gutire mutu no tundu igicagia andu ni marithari ukaigwa gutuma kwa mutumia fulani tathi umwire agutahirika mutui ga kumatamatia ngima ne yarega kumata na hatire ingi hatire kangi ukauma hau agatuma ucio ungi gwa kau kangi agatuma ga kumatamatia so mugikinya ko mundu ri akaraga kumatamatia makumatamatia mwakora ni gakinya kamutu kangima mukahuagira na mahuti ma waru na ugutindite ohihite igwa ringi mahuti gutire ti kimera kia mahuti akahagira mai magatheruka nona karuiko cube kare kaumire kadot kau niko mukura na kongima aikia mai-ini akoroga kahuro mugaterio ngima karuba ngima na karuiko koguo Ngai no athanjingi tondu rithio twi ha muthenya wa umuthi koguo itagwo muturire itagwo muturire asa ndukaigwe niguo ratheka tondu kuhara Ngai ndarekire tuku Ngai tamaka ndarekire muku twakurire and today we are here tatiga riu ri ni mware thina ucio ni wakinya 80 ni wahetoka ni wang'ang'ana ni twakinya 8 riu no rathoma na kanyitira yes uko mana riu naho kindu kimwe ndowe tondu my mama afundithagia muno in this life always do your best unoko do material ng'ang'ana tu do wegeria kuria make sure nduri guilty ati uragwa ni kwaga guthoma kana ni kwaga ku make effort igiamwirire nenye days class 6 ujitage 4 my mama hinderu ni mwathiathia mwi class 6 agukagiria tha icio aka make sure ni wokira oko gwikanyitira oko gutire kanyitira agakia mwaki agokira agakia mwaki wangu ugathoma akahagira mayo korohe turugio something uguo so she was very devoted actually to make sure that nitwageria haria tungiaho na no igwa wokira 10 uthome na mwaki uthie na bara ukihihaga igwa ukiore makoro ma waru mahuti ma waru no gukura Ngai wa matuini ruhe andu tugikinya riu class 8 ri aki invent kaundu keru riu no kana gestairo gya kumbira riu ndege arenda ikore riu ndege gukora riu mutire kahwa ni mwikiri ate kahwa ni karathi gagikuru kagathi riu niguo kire na idea agika atia gwituika kenchikre andu metagwo andu sorry niguo kigweta kama nega gweta gukore ugo gwikore kwenda niyo tore UDA riu nera digenda mundu ukunjira ugo agikorite nginya mahuti ma Gawa mutore ruri kenchik tene mathi jangu kuri mara magu kuna moko na iciongo ni gute mateaga so andu tugithie
mukuru akaiga ihitie igute nyenderia indo endagio ga ciringi 40 agoka toru gwitu nituthiukirio ne farm cia macani na kahua ruko twina andu ingi maumite nanja ru tugoka tukamiria marama acio tugatherukia tukamekira ru ikombe ru twambabatira kirathi tugekira ikombe na maguru ma nguku na mitwe twathi kururia ru ku macani-ini ru ni twajia gupika nini ate ru nende na se ate tutikira the dynasty haru maundu majia kuhinguka tukiendia mara tukiendia na mararira ho na obvious ni kuria ma no kumarira hau ugacoka ugathoma na ngima ru gacoka ugeka atia atiriri mutu akinya class 8 ri rucio ni wirore mukuru arutaga yes ru ni ndahotire ndarikia class 8 ndahotire no wahetukire school ndahetukire bara ndingiahotire ku make sure guthi cukuru ya boarding yes tondu riu one ndetitwo cukuru iriku ndetitwo thukuru yetagwo Thigio Boys at that particular time ona ko ndiahetukite atia yes ndathie no ikirema rire yarembire riu ngithie thukuru ya day yetagwo Tigoni Secondary School nikuo ndanjiriirie so ruko uguo ndahotaga ngathie wira ngathie thukuru ngiumira uguo hwaini nake akoni agirire mara tugacemania mucii tukamamiria tugatherukia ngajia gutwara oko ni marariho irari runie ngathi farm ngatwara igikinya thaa igiri ngarikia gacoka mucii twakon twathondeka igana 200 300 uguo mutu nigetha tutikurare na tu school fees yaje gwikate yaje kuonekana so koguo tugithina trend ka koguo no wiguo irore ndaruta ga for the like 3 years ndirio ne ginya form 3 itanajeru kuingira form 3 but giuka kuingira form 3 ri he handu twaremereirwo pio tu na wandu ingi ni maingirire biashara eno ni matokire ni magenire China Square ni majirie kuona hai aga hena kiruma we ona ithu no turute biashara ona ciana ici ni ciitagwa ona ciana ici ajia gwe harata ingi itagwa tho ikire na maguta macio ni ratherukio kona maguta ni wacoka kona kwina nyama tondu ngukwikirio nyama kwina maguru ma nguku you know at least is better ukira makoro ma waru na the rest how uri muturio ugicoka nyingi nathi ati tukiuma ngeremo ni kuriha thukuru the second term ni wewe thomagithagia rutwa huthikaga uguo na mukuru the second term the form 2 gukirito ha school fees ikinene ha video kingiha tukiremo twaremo ri he thukuru ya jitio no igwa ici cietagwo Gubaro no ithu tuetari high school he mutumia no ni acokiria kihuruka wetagwo Priscilla haha andu hetagwo Jiko Banana hau ajitiru andu arothe maremerisha ni rio thiremerwo ni thukuru tugoka tugathomithio akari harimu tukari hagiri mwana 500 batam agetha arimu ari untrained mugathomithio the same curriculum no mwafati kurikia within 2 years uko wikite form 4 tukia tothira ni guthoma no iratathi riri kai tuthie ki maheni tugithie Gubaro ukigira ku ngigira Gubaro gitindika no ndirenda guthoma makatume ungenyita mwana ucio no akuragire no ndirenda kugangana na githomo ukieherere at least ukoro no athoma no age iratathi tondu I knew the only way to fight poverty no guthoma nduri na njira ingi nduri na bahati so you must do your best na tondu rio munini you have no any other alternative ruko tugithoma tamu imwe igiuka gukurikirira ri rutam second term ri one of our family friend were part of our life hindi yo ari family friend akiuga aca akiuga mwana kiwetetwo thukuru ko twathamaru kanitha imwe akiuga ihi next term niguruta mbeca cigana ona athie boarding mwethe agicoka ru agita my brother ni majia kuhinguka ni matiga thukuru ari ni madropire out oh no muture ni remire the first 3 ni drop out so my brother amukuru akiwa hey now we can do something reke tucokaniririe muthuri ucio ru agioka gitu support funny enough he ended up becoming my father-in-law later koguo agithia kindihira thukuru Thigio Boys no wahikanirie ku nie kare ko hathire kae mure hithire na atia athire tare oro ana ni uthokire for sure I'm telling you bodo banga ida bodo pane bodo uri ngai athorigagia bodo Kawanjiku ni ukwenda wandike ibuku okay gira cukuru rigo ngigira ngithie boarding yes toni nderete guthoma ucio ndu uhoro riu
utare waigweka kari ya githeri ku boarding umage thukuru ugo kono kwite gafuka bagi ugo gatu mathukuru ari angi makeinuka it was an amazing ni dream come true nikio kwiragwo in every situation just have a dream you never know ikarokirotaga andu no mone to rarota tawe mjinga but one day nginya kinyanagiria kiroto kiriku kiroto kiu so koguo agiuka from 3 agithia kid duto nginya mwani mwatigoni ri I was the best discipline ni anyendete muno principal kuko ne ikaraga kiuragie onoko kwina thiriri ira John acoke thukuru tukumenya watu gwikate tuguthie na mbere no mami ni igwa naguo burden ino nene na hire ruko gundi da soka second term third term da shokire da brege shoka tigoni mwarimu akiuga ne okay athome boarding tondu kure gutire ndauge makirwo nduri na resort trip ti thukuru uri ndui gwitwo atia koguo no kihuro transfer correct urahuriro transfer na ki so koguo ngeba ngicoka tigoni secondary ngika form mwaka term ya mwisho ya second term nigetha heo transfer ya guthi guku muthuri uyu murata witu arenda gwikate mwana omwe arenda kundwara mwana omwe arenda kundwara koguo niguo ndacokire rungi join Bigio Boys kuria ndetitwo boarding so koguo kungingangana rundi boarding ndikire sawa ona mathina ndramenya ora marathi na mbere muci at least you have a small window ya guthoma wina irio provided for na thukuru which is a very good thing kugutuma undu taturuka hota go concentrate na githomo so I continued gigira ndari mundu wa CU ni ndari CU chairman so tukingangana na Bigio Boys tukirikia form ni ukuhetoka wega ate gihituka na ugithoma riu urenda ona guku we gumbaro urenda gutwika ki githoma ri in my mind na nijuga gaino watha nyingi ni ndie ndakwandikwo in my whole life I had two things I wanted to do either I become a business person or a lawyer the two eno yari dream ya koguo natugithi hara twathaguraga subject gicagura subject ile ingiciothe ndacagura subject ile iratwarana business kana watho thome watho na nikwenda ndendete watho when you look at the politicians and you look at the lawyers as they argue you know it be so interesting koguo ndendaga such kind of an area koguo ni ngiuma thoma niguo ndure ndendaga gwika no ndauma ri warikia form 4 na wahituka ndahituka ri ngiona ndingihota guthoma ona ngiendaga ndingihota guthoma tondu kwanjia gwita andu wanjie kwira andu anga hindi no ndateithio ni ndaingira high school but the biggest responsibility riu yo irirwo still again my mom and my brother na mageragia riu guteithania ruko ndauma ri aturuka ona muceri hindi arona ageretie muno because we muthomu kukira aria angi koro magitigire aria angi ni maregire ruko warona we agukinyitie hau riu ni uguo ndungi muiguithio ndungi mundu ucio ni athomete probably na ni akinya ogwikate so I have to look for my ways now to survive and to live ndimagwitu gwitagwo gatono ndathire ko ndi haindo suruko giuma de magatono gathi banana he mutumia we hau akorona gatuka gako gakora ngathoma ngatheti garora ngatheti tuikara tukagura story gathi na classified na thutha garora tu but I used to believe one day they no arika kiundu rukoguo after some time thutha wa ihinda inene ngiona igana atia ugithoma ngatheti kambe uguthi mieri 3 ukaumira ugoka maguru ugacoka uguthoma ngatheti ugathi ugetha gibarua gwitu ni kwere andu amicongo muno ria gutari na gibarua gia kuhura nyoni sandpaper enyamu iria cimicongore ya nyoni ugetha andu macongaga ukamera hei magakuhe ukahura sandpaper ukaheo 50 ukaheo wira wa mjengo ukaheo wira wa cibarua cia moko oguo turu ukigeragia gwetha direction ni naku muthurire ukanyumiriria runda korire riri ka classified ni kaure ma advertise te wira wa sales people and I knew I was very good at talking ruko gore dona na ma advertise gihura namba badigire mo ni kwendia kindu gimera ya am interested giro thiugo kana iro fitomboya state hado etagwo ABCD so the following day gira my brother na kiari kanga ngimera gukoma gwaku ari banana nigetha roke guthie he andu ndonire wira na iro akohe trip aguwe rucini adehe Nairobi acoke ahe muvuto na shati ciake ndikira nigetha tondu wira wa salesman no nginya uthi nginya wira tai ndiga rio semanagia nao Nairobi no raro kona igotire tiri yake ndowe ria
Rekera yethe we ndaki hari uriai no re ukigeretie ukorwo ukena thuti na tai aikorwo gutawa ndobera thuti na tai guone free no keheo squad ugiuka ndwarehire fare ukandiarehire fare so kingirira kinjira gwaini watu akumari unjira ningukua ate ningukua tondu akima banana tomboya bana haha koja Ruko uwe ngithie riu wathi wira ku ndathie wira ruwa sales ora ndio niki tungikora kundu kinyumba we kiferi ni kinyumba giferi kina ite nducini tene na riu mundu uria wari horu agituera aroya kira mundu woka no ni gutrainwo hindio niguo nyamu yetagwo not Airtel Zain yokaga ukanderio kayo kandi free no ukayo kandi ure kandi no ukayo kandi ya time ya shilingi 50 so it seems like you are buying this the same value kandi ne free no ina kaya time so rutumaga hau agitufundithia vihoro wa kwendia seriously agituonia how you should make how you should ruwa ne ando moya mawira macio mako move franchisation wagokaga train andu areme kumwenderia or the more you sell while activate card hebesha iria receivaga no ruwa tuheniria atiriri magina thuti umaya brother wito makata wito ngai atiriri atiriri mushara wa 10,000 na ithano icio no ikura ruwa ndukina mbia nyingi muno no every card wendia ni urathukuma ciringi 20 so that particular day waini agakone 10 shillings agagusevera 10 agakombaina mushara akunengere mwisho wa mweri sawa tukianjia rekodi mani avio survive tago Nairobi rutwathia na uko mathare kifira oidi wina thuti naenda ukina thuti na tai ugathi ukarugamia ndudiga no warugamagia ndo cio kwira Zaina Airtel gora Zain besha ici tukwe free barabara o muthenya wacoka mukauma guku muri andu ta 30 mugatwa muona nyuki mwakombarwa kanyumba kamwe ga gukoma wewe herere wirihire irio ikomirire ra save ru nirio riria ruko tugisurvive for like 3 months no finally gutiari murehi ikomirire ringi wa save agirwo ri ukanegerwo ri ukaneo no hatiari mutiari ati mushara ati na retain 15k but it was also a process ya gai kodwara through that training Todo now after uri adashokire mushi after 3 months mama magadoro gwakiugasha mundu kono irio ri digire mone gukurugira ikaraga ha tafadhali tigana wiro ucio nduri kindu woka nakio nduri undu hana tigana guoreke tunganganage ha tukona gya gwikate gya kuria tutingire mo so gishoka mushi but after that a friend tore nake Thigio Boys etago Peter tore nake muthenya waira akoretwa ndikwo ni Backress duone ma ahotete guthie through the other randa Backress ndio niyo yokire na kindu getagwo direct sales team wituka rewe ni turenda andu a ku market accounting opening maroni na ke so we actoni ahotete go climb through the randa akiari na manager akimura have a friend please no nyende umwe no koda na maratathi macio mai so akihurira thimu akija muthenya wa friend thwa mandi thioka okay wiko interview marore ori ohana then they may be able to give you a job kimara sawa let me come so don't do kadene atuturinaga every morning how to sell kugwa na dathi training ino egire do interview ari atiriri nyenderia karamu gaka you know that was the interview okay na Omete kothi free 3 months uwoni adama ndairie ngimenderia you know they were not able to wait majire ati ni ukuhurirwo majire see you next week wow kogo ni ngiuma hau ni ndamenye ndona ki ndona wira na kari kawira kega toru ni wa babata wina thimu ukuhurirwo airtime ni vegi teyago otiago nyinge githiko wa give about 45,000 na number 2 wina ga cab uri huthagira wina ibuku ria kuihuria urenda cab wenda guthiko I mean, wabata kirathi gai giri 45 icio mutigo thikanitha kuhoera kiagadeki kiama wathikora hakia masande urahite kiama ngaini ra kuhira uauta wira bengi urati ona heria giri 45 urauta wira bengi gicagi kigiba gocia hitogo utiari andu eri barutite wira bengi wetu ka Johnny wa Wanjiku ni jura jikora wira aruta bengi na aruta bakri nginya ndatha magicagi ni ndoka banana
ndakombora kanyumba ka 2,300 kire mundu muge ukatigona bota wanu ukatigona bota wanu ukiroka muikia kanyamu mukuru basi ngimura rubas pressure tigana yo we horera ndigia 5,000 ciaku cia kuria andu rakombora we rutiga pressure nyingi now we can survive mukuru akiura ruhi agicokeria ngai gatho but one thing she used to do igonderera andu agi handu mari especially the parents the new parents the single mothers ithue acio haria turi nemera mukuru itu ni ukagira 5 every day in the morning gicagi gikirite akaigirira kanwa iguru agatuhoera you know akahoya agweta mundu na ritwa and I thank God turugijoga kama tukahiga batu you know you feel ashamed kidogo when you got age hadi you know teswanirira but that was not her problem she knew every single day I must talk to God about my children about their future agaturathira agatuhoera agera mwathani uroma you know ciugo nyingi we ongiroma rathima mundu mutumia wake my brother hidoni ahikanitie uria mukuru nacia ukaigwa mugwetire nacia na thire rugijoga soroka muno but I thank God mahoya macio nigo nderaga atumia angi mahe basari especially the need onokoro ndina monoko warara kirafu onokoro warara tondu you know mundu ni designite muturira wake ithue haria muturira wituri but for those young ones matire marahota ku decide muturira wao kwa which love okira tu onokoro ndukuhoya muno rire ngai to nini wirinde lianeirie please like ciana ici ugatuma muthenya wa rucio kana hindi wege ikona utheri ona wi murevi na waingira kiroko ngai no akaigua igurira ciana ireko ni lessons dathomire used to remember. I love that. So koguo riu ngiandikwo bengi ngiuma ngindikwo bengi ndaja kuthukuma na nitwaheagwo commission every account wahingura ukayo commission wira wakwa ari gu convince the reason why you should open an account number Chris ukira the other banks which I did for like a whole year nyitirira hau ha whole year hau niho turacokerera mheshimiwa Kawanjiku mubunge wa kuria kai kiamba taigwe imwana gutiro tonago koroto ni kuinukio 1.4 million Kenya shillings mora wajikwe haha arona na kanua 77700 account wekere kameme ciringi 70 ni ndikahura mundu ni ngaidekera na ne gathi umburi kwa father muhira shesheni akemera shesheni durani shesheni tongoretie shesheni amagegania haya kameme haya kayo kamoye kameme haya kayo kamoye irano inya ibatso igere moe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi ukireherwo nĩ Isuzu NQR aba turareza gathina muno no ndu athitima sisi tigire mekire na mekire bara no ti ngukiro gwo mundu age na gatedika ka nyamu icio kuria murimo akauga kari cikiro sisi murauga ati eterai miaka iri nigukagia mbeca miaka iri ingigathira ona kabaru ona raira areha mugomo tuingirane na mugomo ucio wake riu ndu twetĩkĩrĩte gundu turegete riu uma weigĩrĩrĩku no shamba Raithia a mahiũ kuga arigitani a mahiũ a maigĩrĩra nĩo maracongereria ũrĩmi wao gũtharara na matereba a ngari cia mĩrigo nao kuongerera marĩhi. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ ithaa rĩrĩa mũgĩkũyũ augaga nĩ huko igĩtagwo na itate harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjiku. Kuongerereka kwa ndagĩtarĩ a mahiũ a maigĩrĩra wagi wa gĩthomo gĩkinyanĩru kĩgiĩ ũrigiti wa mahiũ nĩ mamwe ma mathĩna marĩa matũmĩte ũrĩithia wa mahiũ kaunti-inĩ ya Nyandarua ũkorwo ũgĩtharara. Nĩ riboti tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra. Gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩa aikari Nyandarua makoragwo marĩ arĩmi a mahiũ ta ng'ombe cia iria, mbũri hamwe na ngũkũ.
Kwa ihinda iraya arĩmi aya makoretwo magĩteta na njĩra nene nĩ ũndũ wa mahiũ mao kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ngũrani na makĩria mĩrimũ ĩtiganĩte, mathĩna marĩa merĩkanĩte maumanĩte na kwaga ndagĩtarĩ marĩ na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kumana na thĩna ũyũ, thirikari ya Nyandarua kũgerera ministry ya ũrĩmi na ngirigaca ũnyitanĩri-inĩ na bodi ya kũramata mandagĩtarĩ a mahiũ nĩ matabanĩtie kĩgomano kĩa mathomo ma gũthomithia ndagĩtarĩ aya hamwe na kwarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ. We are looking forward to the support from the association because we need that the association helps us to weed out those who are not of your team. Gavana Kiarie Badirisha akiaria hindi ya mĩhang'o ĩno nĩ orĩtie arigitania ya gwĩtĩkĩra kũruta wĩra wao na ũigĩrĩrĩki mũnene nĩguo kũhotithia thirikari gũbanga na gũkinyĩria arĩmi motungata marĩa magĩrĩire ma ũrĩithia wa mahiũ. That as you give this service, manage yourself in a way that we can rely on the information that you are collecting to do some better things tomorrow. You need to keep monitoring those animals. Look at the trades that they are taking. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ĩno ya kũramata ndagĩtarĩ aya Agnes Agutu akinyĩrĩirie wĩheani wao wa kũhũrana na ndagĩtarĩ a maigĩrĩra na kũrĩa rĩu ndagĩtarĩ abatiĩ gũkorwo na kandi kuma kũrĩ bodi ĩno ya kuonania nĩ akinyanĩirie ikĩro cia kũrigita mahiũ. And this means that when a professional goes to Wanjiku, he is supposed to identify himself. Is he really the correct practitioner? So that the quack does not have this, so he should not be able to handle the animals. Handũ-inĩ ya Kameme FM niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Thutha wa kuongererwo kwa thogora wa maguta nao ene kana thutha wa thogora wa maguta gukorwo wongereirwo nao ene matatũ kuongerera marĩhi ma ũkui, rĩu nao ene ngari cia gũkua mĩrigo maugĩte nĩ mongereire marĩhi nĩguo gwĩthema gũthiĩ hathara. Kelvin Kimaro nĩwe ũrĩ na ũhoro makĩria. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa matatũ maugĩte matirĩ na wĩkio tiga gũkuithia athii mũrigo wa marĩhi na ũũ nĩ kumana na thogora wa maguta gũkorwo wongereirwo. Lucy Wacuka Mathenge ũrĩa nĩ mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ya ene matatũ cia ũkui mwena wa Rongai Kiserian hamwe na Nairobi akiuga nĩ nginyagia rĩu athii mongerere marĩhi. Na rĩu ithuĩ twahinyĩrĩrio ta arĩa ene ngari na aruti aitũ a wĩra tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ tiga ona ithuĩ kuongerera abiria arĩa tũkuaga nĩ ũndũ cost ĩyo no nginya tũgĩcokie kwĩ mwananchi tondũ matatũ itingĩhota gũtuĩka run itarĩ na maguta ma kũigana. Rĩu nĩ thirikari ĩyo yenyewe ĩmenye atĩrĩrĩ tondũ ithuothe tũrĩ wananchi akerĩ mamenye magwĩka atĩa nĩ ũndũ wa thogora wa akiuga na thengia ya thogora wa mũtũrĩre gũkorwo wambatĩrĩte na kũgũmĩrwo wa Kenya matigĩtwo matarĩ na ũndũ ũngĩ. Kira association yarie mwena ũrĩa ũrĩ nĩgetha tuone kana kuma kiume gĩkĩ kĩngĩ kĩroka nĩ tũgũkorwo ithuothe tũnyitanĩire kuga nĩ tuongerera thogora wa matatũ. Onao matereba makiuga rĩu wĩra ũyũ nĩ ũritũhĩte amu rĩu gũtirĩ kĩndũ marakorwo makĩhonokia. Gĩtagwo James Karia tũrakinya handũ tukona wĩra ũyũ toritũhire mũno na rĩu tũkinyĩte handũ ngari ĩranyua maguta maingĩ gũkĩra mbeca iria ũranengera mwene ngari. Ũgakorwo mũruti wa wĩra na mwene ngari mũtirateithania, koguo gwakorwo we target yake ndĩrakinya nawe mũcara ũrĩa wonaga ũgakorwo nĩ wapungua na andũ. Tũgona kĩrĩa watigwo na kĩrathiĩ kũgũrwo mũtu na iria, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩkĩona. Matatũ mũthenya mũgima ĩnyuaga 8,500. Rĩu ciongererwo nĩ kuga ngari ĩrathiĩ 10,000 mũthenya mũgima. Onao matereba rori cia gũkua mĩrigo ĩtiganĩte na ĩrĩa nĩ hamwe na mũthanga onao makĩongerera marĩhi makiuga wĩra ũyũ rĩu ũthiĩte na mbere ona kũritũha. Tarĩu okorwo nĩ harĩa tũrarĩhagia mũndũ ciringi ta 500 rĩ kũmuongerera ciringi 200 nĩgetha hihi ũkorwo gĩkava mbeca iria ci igũrũ cia maguta mau ĩkoretwo arĩ bara nene tondũ nao andũ orongerera rĩ nao matirĩ na kĩ. Tumeongeza urubaro pesa kulingana na benye mafuta imeongezeka. Hii mchanga tulikuwa natoa 30,000. Sasa hivi tumeongezewa 5,000 juu. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Na kũrũmĩrĩra kuongerereka kana kũrũmĩrĩra waki wa barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu gũthiĩ mwena wa Gĩtambuci Gĩbĩbĩrĩ, mũingĩ wa taũni ya Ndũnyũ Njerũ nĩ ũcakaĩte nĩ ũndũ wa mĩberethi ya maĩ ma gĩko kana mĩberethi ĩrĩa makoragwo makĩhũthĩra ya maĩ mao gũkorwo ĩthũkangĩtio nĩ matinga marĩa marenja barabara ĩyo. Maugĩte kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe matikoretwo marĩ na maĩ ma kuona mĩberethi ya tũrĩka ndĩcokaga gũthondekwo rĩngĩ.
Ndirenda kuria tongoria itu na njira ya gitio metikire kwariria kambuni ino ya Intex iratuthondekera bara iyo nigetha kuria magithukia magithondeka na ihenya njuge ati uhoro wa mai mau makoretwo magiturikangio guku maburoti-ini maitu matura mai mau magacokio ona ihenya nigetha tutigakorwo tukinyota makiria. Hamaritwo ni Joel Ngatia andu aya maratuthondekera barabara ni mararuta wira mwega tondu nio tuturite tucaritie barabara iyo na ni turakiuga miberethi iyo maturangite mai makora ndunyu tauni itu cioro itirathie uguo tondu mai gutikiri no tuge atiriri miberethi iyo matacokanirie tutire na thina nao. Njuge anake aitu a ndunyu njeru na kahuruko na kawambe Kenya no nyende mahe percentage nini ya wira uria urakorwo kirutwo ni kambuni iyo nigetha makirute idea ciao cionekane matige gukorwo ati idea ciao mario kuria thutha wa matuka. No twende kuga anake itu maheo wira nao maume kando ya matuka tondu no twende kwirwo anake almost kuma anake 50 tauni ya ndunyu njeru nigetha economy ya tauni ino itu yukire. Na ucio nĩ muthia wa mohoro ma thaa thita mangĩ marĩ gũkinyĩra wona ciĩhanda thaa 7 nĩ ngatho gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme njĩtagwo Mwaura wa Wanjiku. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Isuzu NQR. Niwe wina deposit ya 230 no wigurire rori njeru chua ya Isuzu NQR na mwambĩrĩrie kũruta wĩra waku nayo. Ndeto njega makĩria nĩ atĩ ũraheo mweke wa kũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ũtarĩ ũrambĩrĩria kũrĩha. Ũyũ nĩ mũbango wa Isuzu gũtigĩrĩra nĩ wagacĩrithia wĩra waku. Biashara haingoji. Cerera dira wa Isuzu hakuhĩ nawe kana ũhũre 0800 724 724 wĩgĩre rori ya Isuzu NQR ũmũthĩ. Isuzu NQR available for immediate delivery. Ando mogati nikithikurahiu mimi sasa huyo baby top dragora to broti na ngiriva toitha wago kogorera kagima we rianda nĩ ndĩmũigĩrĩire kare kori ngiriva to ũgũthambio we no we we tareke nyambe ngũtuĩrĩrie kwa Association of Real Estate Stakeholders acionea inakuorota Moikari wa Keno Muranga gatano gaka twigwa kuja okoshimanie na team Shanjamoka Muthoni wa Keruba aka Baby Tops na General Gakogi aka Mugaka Nyogoko togio mwago ni wa ithaka wa Jeni emwe kwemwe kuma Keno ni gatano gaka tugishanjamoka emwe kwemwe kuma Keno o hauja ya Muthokijo tumagaretio ni Association of Real Estate. Kameme Weekender. Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a wa Neno Evangelism Center nĩaragwĩtĩra crusade Saturday tariki 8 na Sunday tariki 9 mweri wa Julai Kihoto Ground Naivasha kwambĩrĩria thaa 8 mũthenya. Ũhoro makĩria thimũ nĩ 0722410381. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. For what God can do, no man can do. Nĩ Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a wa Neno Evangelism Center agĩgwĩtĩra crusade Saturday tariki 8 na Sunday tariki 9 Julai Kihoto Ground Naivasha kuma thaa 8 mũthenya. Ũhoro makĩria thimũ nĩ 0722410381. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Kameme Weekender. Sunday no yũkĩte tariki 9 mweri ũtũrĩ Bishop Michael Wanderi nĩ arakũnyita ũgeni kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town rĩrĩa agakorwo akĩhoera biacara wĩra wa moko baitũ cioneki na maũndũ marĩa mũndũ abangĩte gwĩka kuna Ngai hĩnga iria hingagĩrĩria andũ gũtonga na gũkũmithia roho ũrĩa ũcokagia andũ na thutha. Thimo 16 kamũhari 3 wĩhokagĩra Mwathani mĩbango yaku na nĩ ĩrĩgacĩraga. Angĩkorwo wĩna maũndũ ta maya no wende mahoro nĩ ndungata ya Ngai Bishop Michael Wanderi nĩ ũgoka wĩtĩkĩtie na Ngai nĩ agakũhingĩria merirĩria ma ngoro yaku. Nĩ Sunday no yũkĩte kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekender. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 0203121110 kana 0707670977. Ni wakati wa kugomoka, kugomoka. Ni wakati wa kugomoka, ayo, kugomoka. Gomoka na Go Monthly. Makĩria ma ciringi mirioni 30 na iheo ingĩ mama cia kwĩhotanĩra.
Gura Go Monthly Bundle na uspin uibaibie mweke wa kwihotanire iheo hau. Mamirioni ma mbeca baribari na data GB cia bure cia kwihotanira. Na toguo tu, imwe kwa imwe ukaingira thiini wa draw ya grand prize ya ciringi mirioni 1 o mweri. Hihinya *544# kana uthie My Safaricom app kugura bundles. Thank you so much. Guko ni gwa kameme kayo ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka twina njorua ya kothi we uratwandikira ndumiriri ni nyingi muno inywe mwemwe na ginya wa Kiamba SMS ni nyingi muno mutongoretwe ni matron wa kuria Limuru Girls arajira wetu ametoka mbali ucio ni mheshimiwa wako, we are very proud of him. Ndreciria riu Kiamba ni worari andu mathikiririe mwanake wao na mujumbe wao tuna mheshimiwa John Kawanjiku kuma kuria Kiamba na niwe njorua itu ya kothi tuguikiria tugucokereria na bill cigana na ndukariganirwo no turi gutuga 250 230 haria 82 54 pay bill account ucoke wikire kameme ciringi 99 weterere kuhotana mbeca. Mheshimiwa ni waruta wira Barclays. Yes. Maundu maku ni mevanga. Maundu majia kunyoroka. Ona ni wathama waigira bano. Yeru ginya dava. Waigirire bano. Dempa. Yeah. Waruta mwaka mugima. Daruta mwaka mugima. Na ni murongererwo ati shekeri tu gatagati. Ni to commission kiki uguo gatagati. Wina kaloni ugiheo. Ugataga saineyo. Ni deka savings. No hakiri yako ni cianjira. This is not my life. Kuigira wira themwe tondu fegi wigira atene wike reporting ya kuria ratindire ira na what you have done then uthio marketing washoko urishoke hwaini na tware industry area ngigwa ni ndanoa this is tu hati hojetito kana this is not where I want my life to be so giandika marwa ma resignation ate giandika marwa thutha wa kuria thina ucio wothe gira manager ni ndaigua taitete kuruta era koko dire na mwito this is not my calling so what do we do akejera John, are you serious hedo arutite wira fegi miaka more than I think 15 ararigwo ni kiuroi ararigwo kugurukaga you know ona ni gwenda gukuria kugurukaga muheci karaguruka at the end of the day everybody dreams to be where we are now we are even permanent ni tondu turutire wira ni tuigiria tu process ni tuingi muno no ngimwira ndeka mathabu ri in my life this is the only time I can afford to sleep without food gihaso gistruggle na muturire no daje process ya fegi hikanie de fegi ni ngaigwa it is too risky kuma fegi itare ati dathi biashara na family you are a risk taker so ni ngiuga ati toru de ikare let me this is the only time no thie gwiki mundu ni ibaru ni na arata iganona kana twake no karahinguka na ngome kwa murata ona kana gwakwa ni kuhinge as I try to look for businesses and how to work around luko gwa no daumeire kiandika marwa 3 months notice akijira au guikara na marwa maku ginya gugana dari civil but I'll stay with it for 2 weeks for 2 months Ghana the last 1 month please go and think about it tiga gutengera but go and think about it gimera I think I made my okay you stay with it but I think I made my decision so it was to do with those 3 months now what will I do duko guona dagithina bena wera mede tukirika dana to savings twakwa wahare notice ya thirire I went gimani I quit no we ni umekete decision ni duite itwa riu ni ndainuka no ni ndainuka agikejera I wish you all the best murathora tware nake ri akejuria you serious ura wandu arite gimana I mean my calling ndiraigua ndirona ndina mera mano let me go and hustle so me I went back home so gikara irudi na savings kanyumba tikagoro muno tondu umite kagoro so ndario hau so gicoka githie mucie gokiraga rucine ngamba gicoka gicagi ureka atia hatire I'm telling you ngikuhura bara ya mwere kana mukurungu mwera sadinge mwera ndatigire wira tondu nego tigitha uri utari woda so ni gicoka mucie
agokiraga hau mukuru tukanywa gacai keke akijuria ngawe mundu kota so gishoka banana after man goda mwire by the I resigned akijuria ayusi wina mutwe mwega mwira niki imatoni dethi mari ndiraigwa kioneki giakwa gitire hau ndiraigwa gitire hau my mom was very supportive akinega na hanini aizo akijera wish you the best we continue praying for you ngai akwe direction okole rucini hari aroke hari ndari atiga wona ngerio ni kuma gicagito ndatigire gukiraga kahoya itari kuoru koguo ndikuigwa ndi ati riu uramakathia ati uramaka andu othe maraigwo kigwetwo na ni urahoerwo kiroko tene koguo ni ndacoka ngicoka ru banana turi hau atukainire gicoka mutumia ucio ari hau atukainire katheti-ini tamakani John wito no gukuhura bara gicoka hau no ndikire muhore kumuono ndina ciringi cia cai tuthi tukanywa cai ndina tuciringi hada savings so muthuri wa mutumia ucio arutaga wira wa kwendia ngari since 1997 koguo akoretwo biacara-ini for long although ni kwandikwo munenya mwage uke very frustrated akijira ni ndaigo ndi frustrated tondu munene wako nyendetie ngari agacigana ena commission yako ya kindu 1 million daradi ha dareka ati ngirigo kagwe mbeca ate ngimure ko tangitiga wiro wirutire wira utura nae mwandike igwe umako tangitiga wira kutura wi mwandike nawe akijira ruru na gutiga no ngende gutiga badi na capital yakwa kwanjia kimurika gufatara mbeca cigana akijira I think around 300,000 you can ngimuro ngiri 300 tu akijira inicio tari hedo nginya na ngari no ni andu aria them him is not a risk taker o sti risk taker tondu nginya na ngari njega you know tura admire ithuothe no we arenda wikare mwandike rather than going to start his own business ngimwera tutikia jini ngina ngiri 300 ate ngimwa tutiajie igwe savings na hena igiwe na citika matatu koguo ciahia wina meri ciahia ndira meri igwe akijira wina ma igwe risk taker where you bring the experience where urehe experience need the capital ninde na murigo ninde na indo nguigirira werehe experience ubuti uria guthiaga nambe akijira sawa no problem tugithi twanjie rucio ate ngimwira tutigithi tukaregister company agukana rĩtwa na miaka igana ĩndĩ yo rĩu around 25 taigwe around 25 years yes igwe mwanake akĩnjĩra ndĩrĩrĩ ngĩmwĩra gĩthiĩ ũke na kambuni tukĩregister kambuni tũgĩũka haha Twiga Towers kĩanda tũgĩthiĩ kũu Twiga tũkĩona ofici tũkĩrwo twarĩha ngiri cigana 25 kĩkĩ tũkĩigĩrĩra ngĩiruta mbeca ngĩigĩrĩra tũgĩthondeka tũgĩkĩra mũgeka tũgĩka atĩa ũguo igana rimwe ri we had an office and learning igana ria ringi 200 cia ku license ku advertise ndu ni mwanjia kambuni njeru kuma tondu we wina client aria kururi so we no kumera no wa shift kuma kuria nginya guku so within 2 months tukijia office atuga that is 13 years ago nikio ndirakwira yo super ya 13 years ago rune twanjia wira twarokaga bata ni kuroka kiroko ni kuhoya ngai ahingure njira tondu twahia weri tuinuka gicagi tukianjia mweri wa mbere utinendia so no ni nguri rent ni ndaina ga savings mweri wa keri tutinendia tukiriha rent guku ni kuhothania cia ranji handu etagwo ngawa haria that's around 2010 yes so handu hakuri ranji haria town mwaka mugima ugithira mutari mwendia nitendetie ngari but now ruweri nendia kwendia but now ohakienjagia the purpose yari tuhigure kambuni tugekira mbeca kambuni commission ukarihwo ni kambuni then at the end of the year we share dividends but because I was so young and he was also very old ruwe arutaga biashara ciake no ni ngimenya as long as I'm gaining the experience the Kenya benyite raini ndamenya kuria ngari iguragwo uria gwikagwo what you need to do maundu mau ni tukarithia raini mwaka mugima ndahotete kurana those things ria twarikire mwaka ugithira ri aikoro ru ni ndajia ru ni ndajia kwendia ngendia ngari ya mbere a friend of mine wiho wari auditor etagwo Christian no waheire ngari yake ya mbere wa edia ngari muthemba u Arion awe Toyota Arion agimurehera ngari igikinya akinengera koringi yake ugwa ukihinguka igana mere mwanake indo cia hinguka mwira no wahinguka
besha ne twajia kuona nguraga kari agiuma Eriga dagoria ka Wing Road kari ka KB ka red yes ega mundu othe akamenya baraka Kawanjiku githama ndaikaraga ngiga 2 bedroom riu ndina gaciringi ni karahinguka we nging'ang'ana ruwiro kihinguka bio so koguo ru maisha makianjeru wabatira kidogo mundu gucoka thukuru guthoma gacagaca-inĩ ĩyo rĩ hikania harĩa rĩu harĩa ngĩrĩ hathire mũthuri ũrĩa tũtwarire high school nĩ ũgucirie mori wamĩra na niĩ ndathomithirio nĩ baba wanyu mũthee wanyu nĩwe wanginyirie hau koguo tũgĩthondeka kĩrabu ũguo ĩyo nĩ tha ũcio aigĩrĩre box nĩ gũkũiguĩra tha ndiarĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo ona tha gastorĩ rĩ korwo nĩ hĩndĩ ũrahĩkania tũngĩathiĩ gastorĩ kau nĩ kĩgĩagũthiaga Ngai mũira igaiganeci tũmenyerere kũgĩa mũthuri ũmũthĩ mũthuri ũngĩacenjia mũthuri we no ti kũrĩa na ndĩna Eva mũira wa Ngai manajeje status ya Facebook married mũthuri wa Kawanjiku ĩyo nĩ tha wahikania mutoreru wa jia kidogo udaking'ang'ana na gari. I did that business for quite a while. Then rĩrĩa biacara rĩu nayo ĩgĩcoka kĩanjia kũingĩrĩrwo, especially when there were so many Pakistanians who came around. Marathambia mbeca competitions rĩu ĩgĩikũrũka kĩanjia gũikũrũka so ngĩanjia kũdeviate kidogo. No ndirendia ngari na rĩu gũkũ nĩ njiguaga nĩ kũrutagwo wĩra na mathirikari ngĩhingũra kambuni o ndĩ haha no ndĩreka tũtenda twakwa kidogo ona kawĩra ka 500 gaga supplement ngari kũrĩa ndĩrahĩa nĩ kana nĩ tũrathikĩrĩria wega tiga gũkorwo wĩ comfort zone hasa don't be in a comfort zone oigua rĩu thirikari ũrĩa cikaire anjia gwetha kaũndũ kangĩ ka opportunity kangĩ ũguo kidogo ũhoranie maciringi wanjia kũhorania maciringi so that's how life is true rĩu koguo no rĩu ni 2013 ngĩgĩa na ambitions cia politics that back then kigeria kayotengerire atia hai muno riu ndagwira horo 2013 amanga ndo marugamaga Kiambaa ri twaro ngianjia kurora ngimenya ndenda kuingira siasa and I knew you cannot be ignorant of politics onawe muthoni today if we have bad leaders in this country they will determine how your life will be whether you like it your own life your kids life onoiko mutongu atia siasa ithie opposite kana guthuke gi siasa no iri kugutha so it is very important to participate in politics nigetha ukamenya kuga ndigũikia kura no iyo ni njira itari njega tondu na waga guikia kura kuingiria atongoria matari ega no mago they will affect your life 100% straight on so ni tondu ngiuga ati Kiambaa ituri tukoretwo na andu aingĩ mũno itaramenya so like nyingĩrĩre siasa igwe so ndajia 2013 I was actually the chief campaigner wa mheshimiwa Paul Koinange 2013 what are you saying I'm telling you I was the chief campaigner ndaingira mũtũrĩre wa siasa no ndana hĩndĩ ĩyo ngai nĩ ndathimire maũndũ marahingũko kahora ndĩna ka BMW ka 318 ashini kutoka Germany na it was na ngĩgwĩrire kĩroto nĩ very key rĩu na ndĩ wĩra-inĩ ũyũ nĩ ndĩigaga mũthuri ũcio rĩu my father in law nĩ anguĩte one day high school na BMW ngacoka ngathi kũruta wĩra Runda ndahetwo gĩbaro ngĩkuo nĩ mũhiki baby top tawe BMW ndaingĩra ngari ngĩigua ĩrahũra wega ĩraga comfortability o hau ngari rĩ tondũ andutire Runda njige Rimuru Road ndĩra ngai one day ngai nĩ ngatwarithia power of your tongue tiga kwaria tarĩ itherũ power of your tongue na ngai nĩ athikagĩrĩria tondu ndaiguire ngari ĩyo njega mũno so rĩu maisha mahingũka ndanjia kwendendia ngana thũkũma tũbeca ũkĩririkana BMW ngiuga ndaigĩte mũthenya ũmwe nĩ ngagũra BM ũkĩmĩgũra ndiarĩ mbeca I went to the website cio iria ciothe ciendagia ngari ngĩrora ngĩona BMW 3 yarĩ 318 ya navy blue ngira ucio salesperson I want to buy this car how much is the price akijira ni mbeca cigana ngimura can you reserve ndiarĩ ndururu
and I can tell you darutite bisha ngekira gwakwa nyumba. Are you crazy? Ndigarora kiroto nginyo gethi kioro oikaraira kioro bicere hora haria BMW ngira mwathani ino ni renda ugatwarithia. Wow. Within a very short time it becomes a reality. Kisha gigituti mundu atwarite BMW. Waruta kobia. Akuendo majebu. It was not that expensive. No runi ndora ndumetigirite ri. Wahora cost yokire kindu 1.2 million. Yes. Runi hora hode ithu ndugari na gakari. Imenya kadiko gakari hajute. Nina to commission daji akuona ha kidogo. Yes. Giri ha 50%. Yes. Gari kiajia guka. Ugikiria. Gira kinya guku gikria. Yes. Igiuka. Nisha gikigima andu majire kwa ndiho ya ngoma. Tandu gutire. Andu areru. Ndio njiri kuhoya to gutiare mundu wagurite BMW ora Mercedes my whole village. Makaga kamona gaka nekajia woshi. Too much. No no it's too much. Dunagwo hinde yore na kema mamu ne ajia guthenio ni mwiri. Around that time. Yes. Runduo kanetwa ingira siasa. Na Paul Koinange ni chief agent wake. Yes. Githurano tugika hinde yo ni TNA. Yes. Tukingangana tukihaso tukihura na gudi na andu aria angi. Tugitigana tu na certificates. Wow. Ginegera Paul ngimwira ni kukuge diwe no Ngai ni atuteithia twagia certificate thio huruke tuhe 1 month coke siasa agishoka Sudan tugikara after 2 months agishoka and the nephew can tell you the nephew no RPA ruko nini ndari chief agent are kia tugiuka general election tukingangana Ngai amuige handu hega tukihotana akigira gituika mbalo pare wewe gitoero-ini rugi menyeru na nida mwithini ndienda gutuika PA ndida gutuika chairman wa CDF Nairobi ino ni muguda wa mahiga ndienda gunyite guoko guingirie office onyo ni uria ngwire uria tugwika ni wahigura murango huo kukugendige nganga ayagireke maikare constituency tondu tutingeiganira aru akijira no giruta wiro wothe ne mono na nyingi proximity yake na president it was very close because we had a lot of hope a lot no tugika campaign ri nida higita wira meri 6 gamwikire campaign no my brother mukuru akijira terere there is one thing I want to tell you what you have duheto ne siasa niga yukohete in his own ways koguo ndukae kuigirira a lot of hope ngoro yaku siasa-ini uigirire he mundu umwe you never know what igetamane ni githukaga kana mundu agacenjia ugatuika disappointed so try to balance uthina bena wira but at the same time ni ureka siasa nirakimenya uria urenda fair enough igwa ni a very good advice koguo shoka wira-ini na ni urathi siasa na ndirathi siasa koguo wira no urathi na mbere so ruona twarikie gikimwe mheshimiwa wahotana ke certificate wewe ikoragira mirango tukirana riu ri twina time mugikehitithio na ki you go relax have your time with family tondu judu ari na that time tushemane maybe na manzo or so twajie gwibanga wira agiuga sawa fair enough well and good agithie athie Rĩrĩa akũrire ũguo rĩ tũcokia gũcemania nake tũcokia gũcemania nake Shell-inĩ ya Village Market after mwaka mũgima ũrathi mũndũ aroya gũthiĩ na nĩ ũguo kũhingĩte nginya nduka kũhingĩte nginya wĩra no ngĩkira ũguo ngĩra Ngai tondũ nĩwe niĩ ndekaga ũndũ na ngoro theru rĩ na njĩra iria we ũhũthagĩra cia kũrĩha mũndũ yukandeha no horo ũcio niĩ ngĩtigana naguo within that year nĩ Ngai nĩ andathimĩte by the way I was able even to upgrade my small car to an X5 na wewe urenda na wewe nĩ ũkuonete nginya mũrĩthi yakwa Uhuru nĩkĩo ũrauga ndona tũraingĩra ũguo State House ũhingũrĩirwo mũrango ũguo mũndũ manjia kũhingũka mwaka ũgĩthira mwacemani cero wa mũrĩthi mwacemani cero ngĩmwe mweshimiwa Ngai nĩkĩ kadaitirie kana nĩkĩ ũtacĩrire akĩnjĩra nĩ maũndũ kũingĩha rĩu rĩ niĩ na wĩra rora ndirakĩendaga wĩra no nĩ ndĩnatũma wĩra tu ngĩkĩatũma wĩra twĩrĩa tũtatũ rĩ well and good ngĩcokia hathara tondũ tũgĩka campaign twathiaga tũgathiĩ dry ngarĩha bills twagũthire nginya maguta ma ngari tondũ niĩ ndĩna tũbeca nĩ harĩa ũrahorania nganyita ngiri igana ngamũnengera nĩgetha tũtika lose gĩtĩ because now our hope
hau niho ikite atia yes loyalty itu hau and you know loyal people matiri wadago that's what normally happen unfortunately such is life uguo niguo mutorire uhana so ruko uguo akijira re kabuni no neane tukiaria wiki igiri after 2 weeks igia underground ukitia ndoro cio no kiriganiro na ngiriganiro gio the next politics they athaka ni cia county ni the constituency yes so Jubilee yo kare niguo rudatuirwo ngingangana yes ugirikana niguo kwanjire gutuika niguo kugia na team iria kuthura officials na kitu kenyitana mwashigethje gwetha mwashimo Ariston wa nganga tono wahetwo Kiambu part rua mifange in terms of getting the officials and all that so rugi mwanda mangimoni ndenda giti kia youth akijira ni ndingikuhe no uthurirwo kurathura ni ma MCA na delegations wahetia delegations every 2 sub counties irathura mundu umwe andu eri koguo twari na Kiambu na Kiamba delegation ino yari andu ingiri igithura mundu wa Kiambu ni ndenda guthurwo igithura mundu wa Kiambu girus so the other one yari ya MCAs all the MCAs nio mashagura moige marendao another one person all the elected leaders rugithie gikarobi kwi MCA na magitikira magiguthura magithura uguo chini ukiingira siasa ngigira gituikane ni Jubilee Youth Leader waingira siasa uguo ndaigira uguo passionate ukowe passion na kukowe na direction na dream ruda igira haure I was also able to propel myself tonda huthirire besha among arĩa twathurirwo nao ri I was the only person wa karaga team ya Kiambu ya presidential team only from the Jubilee or the nini ndaikaraga team ineyo tugibanga rusiasa cia president tonda huthirite besha ri so I tried my level best kuingira ku interact awaititu PS Njoroge no wari munene witu hindi yo civil servants yothe twacemanagia Windsor unina na ningianjeru wira wa kuithia andu ibande as a youth ngero ruwe wira tugukuhe twikiragira ngari maguta ukorwo na team ya andu 30 in every sub county o muthenya mugatuhe report ni andu igana moire ibande na ni andu igana moire kura so for another 6 months gitiga wira githi siasa ngingangana to succeed to haha ni to negotiate na waititu na PS Njoroge runo wari garanta timu ino yothe tugiuka ndigetha ruguka YouTube 4K makijira wantu akwe sisi wa youth kano heo nomination ya national ya county assembly ya youth tutaiguithania kwani twakiuga hii mwana gone arutite wira munene muno nitwetikane ni akahe hogu rura ndari garanta wa timu yo no higete wira mieri 6 ndari garanta wa timu ine yo U4K nitugiuka tukihingura haha Lilian Towers office no U4K ni twarikia nominations twamenya ni aturathi nao ruitu no governor witu ru ndoka timu ine ya governor ngetha ru tukirute wira naigira twahaso aigira ri na ntoiguithaniria agreement yo so tugikara andu makiheo nominations ritwa ria kwa list ni yariho no uria wokire na bemwe ri guthi county assembly ri tinie you know I was like hey ikora PS akijani ndironire but aigare reke tukwe CC wa youth na PS yakingangana give him credit akingangana no ru finally nie waititore ndi hari asajairie roots agreement ile ciothe ciari on table agiciruga kipetero kiesu arugire aku akanyira mutumia wa gatonya ni ora aziaza ngirugwo thutha wa kuhinga wira meri what are you saying I'm telling you ndite wira ucio wothe rungi gituika so frustrated no gikirangana gikora BS gimura akijeni turageria ona nyororu ni ajia go complain kwajia kugia na kimya ni abia goitero office mai akijira diura tugwika ikimaru tondu ni gwakinya mundu ni arituhire muno ni arituha kigingangana ndakiona wira ri oko ni wira ri ngurehere undeithie kana something so we struggled no we go from that time the next politics geka rudigete igiri ni yakwa kana ya president igika jibia ya president igwe jika yakwa ngwe ni siasa dikenda gusigwa for level wana tondu nda invest na ndona that is not my direction so 2017 washoka kwendia ngari ndashoka mitoka-ini na tutenda nyiterera hau riu ni twacoka mitoka-ini na tutenda oi mwana umwe
na miaka yo menini thaa thita kahitukia ndagika 38 Mathao kimenyithio ni gomoka na Go Monthly Packages kuma Safaricom. Kugura Go Monthly Package hura star 544# kana ugure kugerera My Safaricom app ucoke uspin the wheel wihotanire iheo hau. Kwina guaranteed makiria ma milioni data cia kwihotanirwo milioni 1 o mweri na mbeca farifari thiini wa M-Pesa o hamwe na data. Mundu wothe ni muhotani na Go Monthly kuma Safaricom. Kenera kuhura thimu tena stress wagura Go Monthly ya o mweri na wagura ndukariganirwo ni guspin the wheel wihotanire. Gomoka na Go Monthly Packages kuma Safaricom. Nitokweria nitogogutuga na ngiri 250 na ngiri 30 na ni 825454 pay bill account ekira ritwa kameme wikire ciringi 99 nego kuhutiirie cigie korea kwa Brico Homes na dakwera mena Almasi Gardens matu. Brico Homes mena broti game mwena wa Jos Kamala thini wa project ya wetagwo Eastern Breeze. Broti ni shi ni ndagika 40 kuma Nairobi CBD. Shikudu kwegogia kamushi waku wa guikara na ni cia 50 by 100 ukenderio na thogora wa 480,000 uka obook broti ya kuumuthiri ha deposit ya giriga na rimwe balance urike na meri 6 site visit ni o muthenya hura na Beno 0721077077 0721077077 na goko gwa 333 ni marakuhe mweke wa gukorwo ukihota na ciringi ngenenge ciringi 18 thutha wa nuthu itha wona wageria na ciringi kana mbeca wageria na ciringi ngenenge ciringi 60 150 account ekera namba cia kwitha tucia munyakonyitithana na kameme na thutha ucio ucoke wikire kuma ciringi 60 thutha wa nuthu itha uhotane 18,000 Kenya shillings. Muthenya wa rucio tugakorwo tugicanjamukira mwena wa Keno Association of Real Estate Stakeholders ni matumagaritie ni tugakorwo tugicanjamurwo ni waithaka wa Jeni ni ukeyumiria ni tondu ni tumagaritie ni endia a migunda ngothi haria Keno hau ha Muthokijo ni ho tugacemania kuma thaa 4 nginya thaa 7. Beba na tatu ni dakura ni 150 account ekira namba cia kwitha tucia munyakonyitithania na kameme ucoke wikire ciringi ngenenge ciringi 60 thutha wa nuthu itha uhotane 18,000 Kenya shillings. Ikihanda munyugi ithaa riri Muigi wananyuki kororoga na magetetia Batuk MCAs koria maseneta mathikire mateta mao megie kuongererwo mishara ni maguruka na matirenda mbeca nyingi marenda marihwo 369 equivalent to 40% of the governor's gross salary. Macio na mage maige ucio ni mwaura wa Wanjiku ithu tucokererie na njorua itu onake ni wa Wanjiku na gwa 333 ukoinukia kemanjika kia mbeca 18,000 thutha wa nuthu itha 150 count ekira namba cia kwitha tucia munyakonyitithana na kameme ikira ciringi 60 peke yake. Kawanjiku yoyo ni wacoka riu wira-ini ndacoka riu gibarwa cia itiko ni ciarega kwa inange ni kuremire riu wathi kwendia ngari ndacoka biashara ya mitoka tajia kung'ang'ana yes kuma hau twang'ang'ana 20 guka 2018 yes giuga nduteyagwo tari mwati na utamerithĩtie kuhanda werago utamerithĩtie ndatiga kuhanda true keng'ang'ane niguo ndaingĩrire route team ya William yes ngeja kumufuata everywhere he goes yes especially on weekends Friday Saturday Sunday yes ngikira ngari maguta ngejia thabari ndamufuata la holia eka jiado diku yes Nairobi diku kama ina wale muru doka na ruso gaino kaga ndamufuata so no rugeji gutikumenya ati kuria ndirathi kuraihure the more ndirathi kuraihure the more advantages it is tondu hindi ya deputy president ndai na supporters zengi kuno wathi wakora tent ri haigitwo MC umwe kaneri na ni ndio thire de smart ndina thuti uguo koguo haga mundu wa guikarira ri ngagucio go gaikarira ha to turakigeitharia ni hindi no tutaramwihutira wega ndio mutarenda gutuona ngamukuhiriria ngahuro tubica ngekira Facebook
Giajia Wendia guoya rĩu ndĩmara ndĩ haha rĩu ndanjia gũfocus 2022 yes ningĩ ndarora constituency ndamĩgarũrania yes tũcagũrĩte athuri for a long time ndamenya again constituency itũ nĩ lion for young generations and young readers rĩu ngĩmenya I'll position myself I don't know for how 2022 I'll position myself 2022 you don't know how no we wĩ kũu niĩ ndĩ hau so tuoka gwĩkinya hĩndĩ rĩu mheshimiwa witũ kũina ngari kĩereweke nĩkĩo ingatwo banana hĩndĩ gũririkana hĩndĩ gĩokĩte kĩereweke kanitha-inĩ kũu rĩ pastor ũrĩa warĩ kuo kĩanjia kũhoera William so makĩingatwo kanitha-inĩ na William ndaumĩte okĩte Kĩamba rĩu nĩguo ndathaithanire mũno ngĩthaitha Waititũ ngĩmwĩra rĩu rĩ tondũ nĩwe mwĩna deputy president rĩ tafadhali mũrehe Kĩamba rĩ kũirareweke kiuma gũkũ video igĩtrend ũrĩa maingati aikara akĩnjĩra the following Sunday rĩ deputy president nĩ agoka no akĩnjĩra ngĩmwĩra ndũgĩtũhe mbeca twĩke mobilization ndakanagĩũke akore gũtirĩ andũ gwĩkĩberi akĩnjĩra Kĩamba nĩ yanyu mwĩbange nora njikarĩte handũ tũikaraga handũ hetagwo kawo carwa karĩ twina mheshimiwa onge MCA hau rĩ ng'ang'anire ndiretha the senior most politician Kĩamba no after Koinange ndireciria nĩ ũndũ game hakija gwĩtira njĩra no thiĩ gĩtĩ kĩa MP ona ndũrĩ kũu ona ndirĩ kũu ni ndiretha wagĩrĩru wa deputy president agĩũka rĩ akorete jeshi kumeroria ngĩgeria gwetha MCAs makĩrega ngĩgeria gwetha Waititũ akĩrega ũrĩa tũikarĩte nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũtindire ũgetha andũ aya othe ake why don't you do it yourself and you are capable nĩ ũraigua tarĩ gĩveil kiuma ũthiũ ndũramenya ũrĩa arauga atĩa kana nĩ ta wĩtoro ũkĩrota ũgacoka ũkamenya kĩroto gĩkanyita raini ngĩka ũguo ngiuga aya I can do this kana yabatara mbeca cigana ngĩthiĩ ngĩetha t-shirt cia yero ngĩciandĩka WSRT ta magana t-shirt 300 ngĩetha imwana 300 mbia ciakwa cia mũhuko ngĩmobilize so the funny thing Saturday okire rĩ imwe kwa na tarĩ hĩndĩ ya siasa imwana na mabana cihũrĩte atĩa rĩu nginya William akĩmaka tondendete ũguo nĩho hanjirie gũtrend gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ Jubilee nĩ yanjia kuma URP nĩ yanjia kuma Jubilee nĩ yanjia gũtigana tondũ amekĩrĩte yellow na ya Jubilee nĩ red no ni reason ĩrĩa yatũmire njoe yellow rĩ nĩ tondũ ndĩrenda gũshine number 1 na number 2 ngĩona ndakĩra red rĩ gũkuoneka tarĩ siasa na tondũ Jubilee yarĩ na yellow na red rĩ let me pick the other color ĩtahũthĩkire hĩndĩ ya siasa media ikioya URP nĩ yeherera nĩ yanjia kuma Jubilee I get a whole one week ginya magatheti ginya TV imwana tukiruta William ndege igũrũ aregete kwaria tũngĩmwa ndũrathiĩ imwana igĩcokarĩrĩria ndege-inĩ ginya agĩbocwo kuma agĩthiĩ gũgĩtwa address ũngĩrora YouTube kaũndũ kau nĩ ga trend na mũno rĩu MP witũ rĩ agĩtuĩka threaten akĩũria mũndũ nũ ũrabangĩte ũkĩrwo nĩ John nĩ ajũĩ he knows me very well ũrĩa wakĩmũingĩririe correct nĩoĩ na nĩoĩ rĩu haha nĩ ndamean business na nĩ ajũĩ wĩra ũrĩa twarute rĩu akĩanjia gũtuĩka threatened na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twanjia gũbanga rĩu twĩ 2021 nĩ twanjia gũbanga ũrĩa William egũka harambĩ ya bodaboda o ndarĩ ndĩika Kĩamba mheshimiwa ũrĩa twambicanaga nake hĩndĩ ĩyo rĩ nake akĩjoin UDA tondũ nĩona Jubilee ndarĩ na mweke rĩu twahinga andũ aigana atatũ twĩ UDA tũgĩkĩanjia gũbanga mĩbango no nĩ nderwo atĩrĩrĩ mheshimiwa nĩ anengeranio namba yaku borithi andũ a DCI mauma haha office nĩ amanei imwana cikũu office yake nĩ nyingĩ na nyingĩ imwana ciramwĩra atĩrĩrĩ ũyũ aya othe wanamahota mũndũ ũrĩa ũtarĩ wathiĩ gĩthurano nake nĩ kamwana karĩkũ na kaumĩte mwena-inĩ wa kwanyu so you need to be very careful na kamũndũ gaka ndũgakahũthie ndanjia kuonania rĩu maco kidogo angĩkiuga ithe tũkũnyitwo ndwaro borithi ũcio kĩrĩ ũndũ mũnene rĩu pressure nĩ aingĩha tangatanga nĩ twatigana biũ rĩu raini nĩ yacorwo ngiuma kũndũ gwetagwo town ngĩũka town ngiuma ngĩthiĩ ofici yakwa ya rosters ndatua kuma rĩ ngĩbuatwo ndiramenya no he ngari ĩbuatĩte ngĩũka kumĩra haha mĩcũkĩrĩ ngari ĩgĩũka mbere kĩrũgama borithi simama hii gari yako nini story ngĩmera gari yako nĩ imported ndĩrĩ thĩna makĩnjĩra kuja tukuonyesha ni ndanyitwo ni borithi ndarara thero in my whole life so my life has been always straight ngĩkĩmea innocently itarakĩona ta hena ũndũ ngĩhiga ngari mũrango ngĩthiĩ gũkinya ngari-inĩ yake rĩu manyonie nĩkĩ maranyonia thĩna na ngari rĩ ngĩigua ngari-inĩ ku ũgĩikanio ngari-inĩ thĩiniĩ ngĩkĩrwo macegera
Gerio kuna kitu ingine iko kwa gari, gemoria mmenishikia nini? Makijira hapana, mdusi wetu atakuonyesha pale mbele. I parade. Gigira gari. Makihiga gari yako makiwa laptop na makigira gari. Magira gari matiga gari faraini. Igwe. Gari ni aji ya guthie. So magithiururukia for like a whole kido tha ithatu ini cia hwaini. Kuma tha 10. No hindi ni ngoragwo na ndereba. Kumbe andu amanjethete for a whole month. Yes. Matari manyita. Tondu hingo ciothe mendaga kunyita ndeika. Nigetha gutikagie na alarm. No ru hindi no ni ndera ndereba tondu ikara kasarani ri wethie na kuu ni reke thirwa karathi kunywa cai. There is no need tutinde tumanite thutha. No ru ndahendikite ndereba nigetha ndathie functions cia William ri itanathi kwanjia gwetha parking kureri gacomoka gakora gite haha mbere nigetha gakora gite ngate mbere andu ha uikara na kuria thu ni gwibanga gwetagwo gwibanga. Riu andu amagithiururukiru niguo munene wa wokire ngari ni ndinde atwaro police station for gutwaro obini kana kim no kuria gwikagwo accident o majikirite ginya hoods ginya haha ngai ndirona niguo mandori na kuria ngari kuthutha kwa accident. Riu munene wa wokire reke ahure bara akijuria we nikiwikaga kiamba nikiureka banana nitugukuraga tugwikanga ki nikimureka na William. You know, a very funny story. It's a sad story. Tondu ni atumire ndwikete lies for a whole night. Akihura akijitaga ruo mugi kina gimani ona ndire ndanyua ona ndui icio ni ndui. I'm just an innocent person. Akijure nikiwika wiki kuria kwa William gimwana no kuhaso matienda kuigwa uguo. So makihura jeje ku nose breed macoka niguo mandutire ngufia makihura mbica. Mahura mbica gicoka giukana mai shufa te ino nene ya 1 liter no tumai tuigana atia tunini. Makijira ni ukunywa mai nimura ndirenda makihingura kanua magitiriria mai kanua no nyamwe no ire igira. So niguo ndajirie kuigwa nditoro uguo hindo mena mishinga ha mbere mena mikwa ngari gicoke kianjia guthie. It's a story we kana ndageria gucota tondu na time ne thirire. Ru makidwara ndathire ngaigua de have a week have a sleep ona ndiramenya niki kirathi na mbere ngigwa makirana one aramenya niki kimwetereire one hindi William marorete guka 2 weeks harambe kiamba. Ru niguo mathira makidwara mutitu ru ndawe githie gikuruka ru ngigwa ndai ngari na igira corrugation igithie ngimenda guthuguma makijira ihi tukuonia igithi na mbere faina niguo mathira makirugama. No ndathikiriria ru hakiri ni cio kirari ngigwa nyamwire cio hagwo ng'ombe koko ngimenya ndi githaka hagiri kija ngimenya ru haha kore matingijuragire hane umekunjurage. I really cried. Gimathaitha mutikanjurage ndi natwara tunini. I'm just hustling. Makijira ciaco tigana nacio. Gimani ni ndetikira horo ucio tutikawaria ringi ni uthire ni ndatigana nacio. Ru makenje guthaka bad cop good cop me mwanake oti muru itigane andu acio maramuhuthi. So I really cried. Ru magari ni makiruta nguo ciakwa kiruta nguo ciothe magicoka makihingura fengu makioya mukwa makidwara handu gitingi-ini he karugano kaumirire after twanjia siasa kahanikite 1 month before. No ru andu mationete Facebook-ini yakwa ndagekirite hindi yo tene muno. No ru ndajirie kurugama ri niho kaneneheire ru andu magiciria ni gwikidnap sam niho igwa ru hena ngico cia kidnap makijoha kijira we muthe twakuohera hindi ngine tugukulikiria no hindi ngine tuthakuraga utige na siasa ire icio no akijira ri ngukuoha nyamu icio ri igwa ikigamba andu acio thutha rucio waga kwiohora nio makauka gwika atia ukuohora. So ru hindi ngari yakwa ni oneka borithi ni cia reportwo rada iguru thimu ni irathwo. My brother ru ni marutire wira ucio wothe ru niguo ndaumire mwajoha tondu majikirite hood majoha nging'ang'ana ngigwa direct agicoka ngari-ini no ndireciria acoka ngari-ini aracoka na thutha akurathe tondu kiri githaka. You know, it was like eternity at that particular time. Jesus Christ. No ngigwa ni macoka ni maingira ngari ngigwa direction iria ngari yathie finally matiakinjuragire. So ngihota kwiohora ria ndeyohorire ri that particular time ri rugithie direction iria mandiga itari nguo direction iria ngari yeka atia yathie. So ngithie like 45 minutes niguo ndaumireire handu ngikora ni junction na andu marathondeka ngari no iratu ndina njega no ndire nguo
makanika ngimoria hana madora makona unu muguruki niki araturia ari ari ona matirajarire matire no horo wakwa nigo ndamwire ta hei thimu ni kwa hijack gwikite re go hijackitwo ruri ndamwirire mahe thimu nigo mari realize it is true so ngimake he thimu call ngimoria ru nigo makijira ha ni junction ya Kapsabet na Eldoret. My goodness. Bitezo all the way kuma guku tumotito Kapsabet ni ndi ndarira uguo. To even I asked myself what is the motive? Tika mage kida ile kikatheria kana ngongu handu nguhura thimu andu ndagika igire meke atia na tha icio ni ndacikana tha kenda wahurira ya thimu my brother do they are worried yes tondu ngari ni onekire na ndironeka ruma ngihurira my brother to ndiahurira my wife amenyira ni egupanic agimwira rude hari andi so we have our cousins in Eldoret so akimahurira hindi yo nake my brother ni ahurire mweshimwa rega thigacaguo ni mowaine nake ru othe guti mundu tarajetha yes ru nake mweshimwa rega thi akihurira Sudi Oscar Sudi Sudi ru agituma foridi ukioyo rugiuka gioyo gitwarwa Eldoret githie ngiheo guo ngiheo mai ngirikava nginyua cai rugeje kurikava riu at that particular time ru hau neho ndairire even did a press conference na you know siasa ne funny today it is me tomorrow it is you na ndona marathurire ona ni rucio no mathure ondaga guthuro magathuro ngi and that is life so in horo wa gukinyanira ati ni tukuragana ni ndu wa siasa it is not necessary twina ndagika 6 cia mwisho wacoka kurugama ri ndacoka ru hau ri president yoka deputy president yoka tweka harambe handu gabica wanyonaga mweshimura twaticanaga nake ndi haha thutha torugwa tukande mundu wake wa moko bara was an equal partner ndang'ang'anaga ino haria we ni ekirirwo muno to ni arugamite 2017 ndi arugamite so people didn't know me yes ru siasa ri to mweshimura witu akua ri ngira mweshimura icungwa please mutigatuike ta juja mureke turugamie candidate wa UDA makiuga it is okay reke tumuhurukie horo wa thirari tukwanjia mibango tugithie wiki tutanahurukia mweshimura ri uria tware nake UDA ngiona ni agamba chwa nyathie Jubilee na ru hindi ndera icungwa atiriri actually funny thing ni ndetikira tutingibicana na mweshimura uyu tondu we na popularity kungira mutwite Karen tuiguithuge ni tuiguithania onwe candidate witu wa UDA tukamwikire campaign because you must look at the greater good no horo cio no amakirisho ngo even today ngimwera ni ndi harire no ndugatutware nomination ndingimuhota ona watwa nomination no ekuho so tukianjia siasa tuikara wikire aruga ngimwera no ona gwathie njira ii tugwika atia we are still in communication mweri umwe twahuruge mweshimwa kindu wiki 3 ri tutana gitari kiratangatho nginya nomination ri ngimwetha ringi ngiricungwa please mutigatuikanie uguo magitwira ni turaraniria leke tuonera guthie na mbere no akiri kinjira atiriri ni ndenda kurugama twendi ru andu marajurika ni kurugama ngamera ndirarugama tha ici ngihuthira milioni 15 ni undu wa meri kenda koguo ri we have agreed candidate witu no ri donire ni angathia biu ri ngiumira kiwane warugama agionda arugama Kawanjiku ora dietito Kawanjiku itajugo na Kawanjiku nigwenda kurugama ndarugama na UDA so it's a long story mutha kigeria kunjetha ndugama na kiama giake ngimwe nie ni ndu wa loyalty ya kiama ngoigira uda ndaigira na UDA oko UDA ndikarugamia ngimera mwaga kurugamia candidate mukanjita haria mugekera press conference gakorwo hau njuge tutirarugama tha ici no 2022 wakona UDA leo ni ndang'ang'anire ru ndajia campaign ona matari maraiga mararugamia ru ndajia campaign ndajia guthi macakaya na tufesha tunini turia ndina tuo ndetha friends ndari na nisanigire ndagurite ndaci brand ngaihe na mathiko macakaya no andu matijui tweka opinion poll hindi yo I had 10% my candidate uria twabicana nake ri ari na 70 ru nginya yo magatukanirwo no ru ndo nditumire ri makiona ruri the worst can happen let's support this person makimoria what is the worst ngeti kogwa no I'm ready nyitirira no ni join to na opportunity to popularize kiama the rest is history ugithuru riu no ndokire mona kwirutira gwakwa na kung'ang'a no ni ndikuo gutire mundu ngirenda UDA dino ni ndiyumeririe ndihika ayothe ni morire barotine William akiuga kama mbaya ketuthie na kamwana kau no ngirora nginya William uria aheana arugama augaga I was the only available candidate gutiere mundu ungi wenda kurugama
The rest is history. The rest is history. Honorable member Kiamba, congratulations. Mwana wa Zigomana kuduguturite ma big wins akina mheshimiwa Koinange Bio Jega Karume. No, I'm the only person whatever no ya mahasla wanathurwo Kiamba, and I really appreciate andu a Kiamba ni kuhe that opportunity. Riu ri ni wathurwo na ni waingira ndathurwo ndaigira mukuru ri yes agocokeke atia mukuru itu ni ahurukire riu hindi yo ndanjia kugura ka BMW maisha manjia gukira ri orire wetikiro ni indo kansa ikimugutha. So we tukingangana nake but anyway macio maundu magai no ni oi hari ari ni arona mwana wake ni mahoya macio make maria ahoyaga utuku na muthenya matumine nginya ndukoragwo. I'm telling you muno mamanginyitie to this day. So kogo Kiamba ikihe miaka mwake Merio Keda I served them wholeheartedly na ngimonia different style of leadership kwacoka meke gitano ndacoka makimera mukahe mweke ungi wanegerwo na mbere na wira arumakagira with all fairness igira kwa ticket ya another 5 years thina ndagika igiri riu ni wagimara riu wi muheshimiwa mathina ni mathirire correct. Tariu mwana wako tondu ndi single mother ikaraga ugu akanjikie kiundu akanjuri mundu uyu waigire muthenya ni ati by the way wekirithetie akokoro na ndi nani yake muthenya ni ati ugacoka gukinyira tondu ndui na ithuĩ tũrĩ andũ a gĩcambanio gucoka tuge nĩ tana harĩa hĩrĩga ona tũrakiuga gũkanine mo mũndũ nĩ hĩrĩga guka nĩ moi ũrĩa ni gucoka ugie na interest ya kwenda kumenya. You know, let me tell you, as a boy child the reason why mundu ugijira the truth was my mother. Hindi ndio na interest no ukigua ndeto gukutaru ndeto cia cia jabu we cia kuwe mukigua family na acio cwanyu cia jabu igua hata mutheho muthethi deputy president rigathi wa Gachagua we haudo hanagira muno na kimwana kiu ni kimuhana agukane kabaraki no yari nigetha horo ucio ukeri ndaji ni andu marehire kaundu. I had a competitor we ndaguka UDA but the first time rigathi ukire Kiamba akina mathiko ma senior chief okari ngimurugamia Banana Town na nini nyanjirie kwendia siasa ndi wa UDA riu ari angi menda guka UDA to the nominations ri makamwira atiriri ai agajigu aga kimwana wa juguna hani kana wa Wanjiku aikitie mutumia wake ni related na Rigathi we ni ureciria Rigathi no etikire uneo certificate mundu wa related nake age kune Uri ndaiguire karuma kauri I capitalized on it so dida guthi nomination to ngia guthirwo niguo ndameraga riu tigana ru mandu manjuria ngamera tigana nao cia Rigathi no etikira ni ndunyo certificate na ne witu tukiendia guoya so faida riu tugicenjia convert ru giki kabaraki ne guka orongero riri ari ndio ri no gitithania ri tondu nĩ meciragia Kawanjiku ĩra mĩaka 20 kĩndũ ũngĩringithania rĩ hindi ĩyo nĩguo wa Rigathi atigirie hana mbegũ kũndũ kũrĩkũ no nake akĩnja tondũ mũndũ akanaga tigana nao no ũngĩthũra ũkorwo wĩ mwana wa billionaire tigana andũ acio ũthindo gĩkana tia ũthindo gĩciarĩrĩria reke maciari ũrĩa megwĩka atĩa no gĩtiagirigiririe single mothers mathure rĩu mathiange makamũria anganĩma makamwĩra ona ithuĩ no tũtigĩre mbegũ tukona kura cia masingo mothers matugagĩrie mwana wao wandre no thore guka wĩta moyo haude mahere akĩrĩo twarehagĩrwo katuni ngarehero ya moi Rigathi Gachagua Kawanjiku hau ngagigaguo ndĩte makoro ma waru rĩ koro yarĩ mũthenya ai asa tugukinyie hau so tukinyie hau. Wow, that is my history. Mwana Wanjiku no igwa aranjira tuthi na mbere na news nĩ ikinyire no ndirakwira wewe wa Ngai. I'm telling you, so far nĩ Ngai na nikio I'm always grateful to him. Tutiagirwo na niguo ndira mundu ngi. The reason why we remember the history is for you not to forget where you have come from. True. Na harĩa Ngai anakuruta niguo twanakorwo maundu nĩ moka magatwagĩrĩra na finally most tukariganĩrwo
it is quite unfortunate. Yes. Mundu niguo hana. But keep as much as you can. Yes. Kuririkana. Tiati nigetha ucoke wikire matangari. No. It also humbles you. Yes. Na number 2 igaguteithia gukorwo wi generous na wi kind. Na kwenyihia. Na kwenyihia. Ukimenyaga rucio ni mutheneni rucio ngai akambararia mundu ungi. Yes. And that is how life is. Wow. It is always good to appreciate where we have come from. Yes. Haria ngai aturutete. Na ona kuria gututwara ri. No turirikana. Tamakanie ni gucenjia ngakura yakwa njikageria haria kiss. Mane yake amba 2027. Ni ngamere kiamba. And thank you so much. Riu ria ngwika. To ni ngwendaga tuhutie cia kiamba hanini. Icio ni nguthaithaga tonye muno. Ona niwe uranyandikira. I will host this fera. I will host this guy. In fact, this is my kid brother. Next week, Monday, Tuesday, no ginya goka guku twara huke. Gatonye wambo uguo na Pastor Ben nigetha utwire mibango ria wina yo kiamba no ria uramabangira matikaigwe ni kurituhire muno ukimahe kamwihoko na mario gikite. God bless you. God bless you. God bless you, Kawanjiku. Thank you. Thank you so much. That opportunity. Yes. I really appreciate. God bless you. Ndo ito siasa tiodo. Apana. Asha. Wow. Thank you. What a guest. What a story. What a story. Oh my God. Oh my God. Tupatane kesho. Keno. Bye. Bye. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. Aba turarezaga thina muno no ndu wa thitima. Ko sisi tigire mekire na mekire bara. No ti uko gukio uguo mundu agena gatedika ka nyamu icio kure murimo akauga gari cikio sisi. Timurauga ati etererai miaka iri nigukagia mbeca miaka iri ingigathira. Ona kabaru ona raira areha mugomo tuingirane na mugomo ucio wake riu ndu twetikirite gundu ruturegete riu. Uma weigiririku no shaba.